Theophilus TV Murata wa Ngai.
gaciga karĩ na mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Ũtugi waku nĩ ũtũiganĩte we Ngai kĩgongona kĩa ma. Tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa mwathani wakwa, reke njage kũruta wĩra ũyũ tarĩ kawaida. Reke ndĩũrute ũkĩnjerũhagĩria hinya njetagĩrĩre kuma kũrĩ we. Reke ndikarute wĩra ũyũ waku na experience. Reke ndĩũrute ngĩteithio nĩ Roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ona wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe hinya mwerũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra. Ndakũhoya ũndigithũkanie na mwĩrĩ ũyũ tondũ mwĩrĩ ĩno nĩ igeragia gwĩka wega no nĩ ĩremagwo. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ igeragia gũkũgocithia no nĩ ĩremagwo. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ igeragia gũkwambararia no nĩ ĩremagwo. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani tũthambĩrie mĩrĩ ĩno ĩthere mũno nĩgetha ĩtuĩke mĩagĩrĩru na ĩkorwo ĩnjagĩrĩru gũkorwo ĩ hekarũ yaku. Hekarũ yaku ĩngĩagĩrĩra na ũtheru waku wonekane, wĩra waku nĩ ũkũrutĩka nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Kwĩrirĩria gwitũ ti manyũmba manene. Kwĩrirĩria gwitũ ti makari maingĩ. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũkona muoyo wa tene na tene na tũgatũrania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩrirĩirie muoyo wa gũtũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩrirĩirie ũthamaki wa gũtũra Jesu kĩgongona gĩothingu na ũtheru. Twĩrirĩirie muoyo wa gũtũra we mũthamaki wa thamaki ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka yothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie. No tũma tũhote kũrũgamia wĩra ũrĩa wĩ waku. Ciĩga ici citũ cia mĩĩrĩ ihote kũrũgamia wĩra ũrĩa wĩ waku. Maitho maya reke marũgamie wĩra ũrĩa wĩ waku. Nĩmĩ ici citũ reke irũgamie wĩra ũrĩa wĩ waku. Ngoro citũ reke ithugunde maũndũ mega na irũgamie wĩra ũrĩa wĩ waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, reke ciĩga ici citũ cia mwĩrĩ ikũgocithie na igũteithie gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma wĩra waku ũgacĩre. Nĩ ndeiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtigithũkanio na mbara ciothe cia ndaimono na mbara ciothe cia mĩĩrĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũũru wothe ũikagĩrio mwĩrĩ nĩ Shaitani ndĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wohoraga andũ aku ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩohore, nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie kĩgongona gĩaku, kĩgongona kĩa ma,
kiria gitacenjagia na kiria gitagarũrũkaga. Kigongona gĩkĩ gĩaku nĩ gĩtheru na nĩ ũkĩamũrĩte Mwathani, na ithuĩ nĩ tũkĩamũrĩte Ngai na tũgakĩamũrĩra Ngai ũyũ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ twĩrirĩirie kigongona gĩkĩ gũtwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ kigongona kĩama nĩ Jesu Kristo. Kigongona kĩama nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthĩnjĩri mũnene ti ithuĩ, we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu kigongona kĩa matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku twĩrirĩirie mũno, twĩ moko-inĩ maku tũkĩũria kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ wega Jesu, nĩ wega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twagomana haha rũcinĩ rũrũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, twagomana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Twĩ hamwe na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ aitũ, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkehokera kigongona gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ũtorania waku reke wonekane, we Ngai kigongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku Ngai kigongona kĩa matu-inĩ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya ũtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ. Twatheria kigongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twetĩkia thakame ya Jesu Kristo nĩ thambĩtie na ĩgagĩtheria. Ũthĩnjĩri wothe Ngai kigongona kĩa ũratigirwo moko-inĩ maku nĩ Simeoni, tondũ ũraheanĩtwo moko-inĩ maku nĩ Ngai Ithe. Na rĩu nĩkĩo Simeoni aroigire nĩ oimagara no mugĩre ũhoro, no nĩ akenete nĩ tondũ nĩ onete kũhonokania gwaku. Ũhonokanio waku nĩ tũwonete Mwathani. Nĩ nyonete ũkĩhonokia andũ mĩrimũ-inĩ, nĩ nyonete ũkĩhonokia andũ mathĩna-inĩ, nĩ nyonete ũkĩhonokia andũ maruo-inĩ, nĩ nyonete ũkĩohora arĩa othe mohetwo kigongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhotanĩre Ngai no tũiguĩrĩre tha. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ tuonete Ngai kigongona kĩa andũ magĩtaũkwo nĩ kiugo gĩaku na magĩkĩnyita. Nĩ nyonete ona niĩ ngĩtaũkwo nĩ mũgambo waku Ngai, ũrĩa Ngai kigongona kĩa waragia rĩrĩa andũ makomete na rĩrĩa andũ marĩ toro mũnene, nĩguo ũhingũraga andũ matũka mekĩra ũhoro. Nĩ waragia iroto-inĩ na ũkaria cioneki-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ twahoya Ngai kigongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Tũgitĩre mbara ciothe Mwathani, tũrũĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa Shaitani, tũrũĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa ndaimono. Tũhotanĩre Ngai kigongona kĩama, tũhotanĩre Ngai we ũikarĩire gĩtĩ kĩama, gĩtĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu, ona ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova Jireh wĩ mũtheru. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tũkenagio nĩ ũrutani waku mũnene, tondũ ũratũtigĩirwo wĩ mũtũtirĩrĩri, ũratigĩirwo ithuĩ wĩ mũtũruti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwambararia na tũkiuga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tũkiuga nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ Ngai kigongona kĩa matu-inĩ. Harũrũkia hinya na ũnene waku we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Harũrũkia ũtorania waku Ngai kigongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakaga gũkũ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩnengeranĩte moko-inĩ maku Ngai kigongona kĩama, nĩgetha ũtũhotithie kwaria kiugo gĩaku, ũtũhotithie kũhunjia kiugo gĩaku, ũtũhotithie kuohora arĩa mohetwo, tũmere nĩ mohorwo. Tũtirĩ na nganja twĩ thĩinĩ wa kigongona gĩkĩ gĩa Theophilus, tũgetĩkia atĩ nĩ ũkuohora arĩa tũkuohora, tũgetĩkia nĩ ũgũtheria arĩa Ngai kigongona kĩama mekwenda gũtherio nĩ thakame yaku, tũgetĩkia nĩ ũkũhonia arĩa Ngai kigongona kĩama merirĩirie kũhonio na kuohorwo nĩwe. Thengio Ngai kigongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũgitĩri nĩ waku Ngai, nĩwe ũtũgitagĩra naguo, ũhotani nĩ waku Ngai, nĩwe ũtũhotanagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno,
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Ndanengera na andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani, arĩa othe maragerera maũndũ-inĩ maritũ maririkane. Ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Mohore Ngai kĩgongona kĩama, arĩa mohetwo nĩ ndaimono, arĩa maragerera mathĩna-inĩ mohore. Athuri aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya mohetwo nĩ mĩrimũ mohore, aya mohetwo nĩ mathirĩ mohore, aya mohetwo nĩ macira mahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Macira ma andũ aya cira arĩ we Jehova, tondũ marĩ bũrũri wa ũgeni. Mahotanĩre marĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai maiguĩrĩre tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya twĩ moko-inĩ maku, arĩa mohetwo reke mohorwo, na arĩa mohetwo nĩ mohorwo Mwathani. Arĩa Ngai wakwa, Mwathani wakwa marĩ na mathĩna maingĩ, matigithũkanie na mathĩna maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marĩ na macira mahotanĩre macira maya, arĩa marĩ na maruo mathengerie maruo maya, arĩa marĩ na mĩrimũ mahonie Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ na thayũ, ndaria thayũ ngoro-inĩ ciao, ndaria gĩkeno ngoro-inĩ ciao. Arĩa makuĩrĩirwo mahe kĩhurũko kĩega, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama matigĩtwo nĩ aciari na ciana ciao. Jehova mahotanĩre no meke maũndũ manene, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hotanĩra ngoro ciao na meciria mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ hinya wa Ũtatũ Mũtheru nĩ waku, we nĩwe ũrutaga wĩra gũkũ thĩ guothe na ũkaruta matu-inĩ, we nĩwe ũhotanaga thĩ ĩno yothe na ũkahotana matu-inĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩ tũkwendete Mwathani, na nĩ tũgũtũra tũgerete njĩra-inĩ ciaku. Mwathani tũhithe, ndetia security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku gwatha, ndetia ũgitĩri Mwathani, ndetia ũhotani waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũrehe mabataro mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tuĩka wa kũmahingia, tuĩka wa kũmohora, tuĩka wa kũmahonia, tuĩka wa kũmahotanĩra. Tũhotanĩre Baba witũ, tũhotanĩre mũrĩithi wa arĩithi, tũhotanĩre ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, tũhotanĩre mũrutani wa arutani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũĩ hinya wothe nĩ waku, na ũtorania wothe nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho
mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo mũno wega na ũtugi wa Ngai ũtũigane rũcinĩ rũrũ na ũnjigane nĩnjũĩ wĩna thayũ na nĩũmenyereirwo nĩ Ngai na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩ igũrũ rĩaku wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na twĩ haha nĩgetha tũhunjie na twarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũthamaki ũrĩa ũtathiraga kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga mwathani arogocwo arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page ya Theophilus TV Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega na arĩa marĩ Theophilus TV Ngai witũ free to air Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega kũhotanĩrwo nĩ Ngai ahotanaga tondũ nĩ atwendete ndwaragĩrĩria mũndũ ũtendete waragĩrĩria mũndũ wendete ndũtetagĩra mũndũ ũtendete kaingĩ na kaingĩ ũkoraga ũratetera mũndũ wendete mwathani arogocwo na Ngai ũyũ atwendaga agatũtetera
tondu nĩ atwendete na tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ na nĩ itũkinyagĩrĩra. Riri wa Ngai ahumbaga andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nake. Ndũngĩkorwo ũrĩ ũthamaki-inĩ wa nduma na ũkorwo wĩna riri wa Ngai. Riri wa Ngai ũheagwo arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai, arĩa marambata kĩrĩma-inĩ, arĩa marathaitha Ngai na arĩa marahoya Ngai. Gũkirĩrĩria nĩ gũtũmaga hinya wa Ngai wonekane, no ti andũ aingĩ marĩ itunda rĩu rĩa gũkirĩrĩria. Ti andũ aingĩ marĩ itunda rĩu rĩa gweterera. Na gũkirĩrĩria nĩ gũtũmaga ũtorania wa Ngai wonekane, tondũ Ngai ndahĩkagwo akĩrũa mbara. Ngai ndahĩkagwo akĩhonania, akĩohorana. Ndũngĩhota kũhĩka Ngai. Mwathani arogocwo. Ona akĩriũkania rĩ, athiaga ikinya gwa ikinya. No ithuĩ korwo no tũũrio nĩ tũngĩhĩkaga Ngai. Mwathani arogocwo. No Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndahĩkagwo. Kwĩ hĩndĩ andũ manyitithanagia wendi wa ngoro ciao na ũtungata na ũici na maũndũ matiganĩte, na ngwĩciria nĩ wanekora hatĩka-inĩ ta ĩyo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũkĩambĩrĩria gũtungata na tũkĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, andũ nĩ meciragia nĩ ũndũ mekuoya maikie mũhuko mathiĩ makĩenjũraga kanini kanini. Andũ nĩ meciragia nĩ ũndũ mekuoya wĩ mũingĩ mekĩre mbagi-inĩ mathiĩ makĩgayagĩra bamĩrĩ ciao. Andũ nĩ meciragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na njĩra itiganĩte, na nĩ hĩndĩ andũ marathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai through gwĩthomera kiugo, tondũ andũ aingĩ manakorwo magĩthomerwo kiugo makanitha-inĩ na gĩkerwo kiugo gĩtigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Ndiũĩ nĩ maandĩko marĩkũ hau, ndirĩ ndaigua hau, niĩ ndirĩ ndĩrathoma hau. Na nĩkĩo nĩ wakoraga rĩngĩ na rĩngĩ kwagĩa macakaya kwanyu. Kanitha ĩrĩa yakuirwo kana ĩrĩa ĩratongoria igongona rĩu noyo yokaga na kiugo, tondũ andũ mariĩraga ũthamaki wa Ngai ndũkae kũiywo. Ona rĩu andũ matirĩ maroima ũrimũ-inĩ ũyũ, no ũkoraga andũ marariĩra ũthamaki wa Ngai ndũkae kũiywo. Ndũrangĩragwo. Ũngĩenda kũrangĩra ũthamaki wa Ngai nĩ ũrangĩre na ũthingu na ũtheru na kiugo kĩa Ngai na ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Tokorwo onawe wanekora wĩ hatĩka-inĩ ĩyo tondũ warĩ mũtongoria ũmwe wa makanitha marĩa mairigagĩra kiugo kĩa Ngai. Kwahunjio gũtingĩhunjio rĩngĩ tondũ kiugo gĩtigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ kũriĩra ũthamaki wa Ngai ndũkae kũiywo, na ciana cia Ngai atĩ itikae gũtahwo. Kwĩ hĩndĩ itoĩ andũ monaga gũtahwo nĩ atĩa. Okorwo nĩ ta niĩ ndingĩreka mũtungatĩri ũngĩ oke atungate thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ndĩ na igongona, nĩgetha ndakae gũtaha andũ na ndakae gũthũkia andũ meciria. No rĩu andũ nĩ mohĩgĩte na nĩ mataũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na we wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ wa gũtua matua na gũkirĩrĩria. We wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai na kũmenya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Kwĩ hĩndĩ twakorire kaũndũ kau, ũgakoragwo na nĩ kũratigwo mũthuri wa kũrũgamĩrĩra macakaya macio arũgame hau. Wathiĩ kuoya Biblia uge ũrĩa kiugo kĩroiga agakũgiria
agakwĩra ĩhĩ bishop witũ Gĩthiri nĩ athomire kiugo na kiugo gĩgũgĩthomwo rĩ gĩtigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Niĩ ndiũĩ mũraini ũcio wĩ Mathayo cigana, ona ndiũĩ mũraini ũcio kana wĩ Jakubu cigana, na korwo wĩho tũkaga ũtaũku mwega. Kwĩ hĩndĩ tuohetwo mĩnyororo-inĩ ya ndini, ona rĩu andũ matirĩ marohorwo biũ. Andũ matirĩ maratiga kũina kanitha wao, na rĩrĩa tũkeheria rwĩmbo rwa kanitha witũ twĩkĩre rwĩmbo rwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, kũrĩ kũndũ tũkuohoka, kũrĩ kũndũ tũkuohoka. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makuaga na kanitha wao no ndũmakinyagia igũrũ, no ũngĩrũgama wega na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũgũkinyia kũrĩa kwagĩrĩire. Kanitha nĩ ituĩkĩte nyũmba cia sarakasi, kĩgongona nĩ gĩtuĩkĩte itumĩro rĩa mbara, no kwĩna kiugo kĩa Ngai sarakasi nĩ igũthenga. Mwathani arogocwo. Kwĩna kiugo kĩa Ngai mbara nĩ igũthenga thĩinĩ wa makanitha, no hinga nĩ ũgũthenga thĩinĩ wa makanitha. Jesu Kristo akĩaria ũhoro wa ũtheru na akĩaria ũhoro wa ithe witũ ũrĩ igũrũ. Andũ angĩ nĩ mambararagia andũ makĩmatua ithe wao, andũ angĩ magatuĩka nĩ atheru mũno gũkĩra arĩa angĩ, na gũtirĩ mũndũ mũtheru tiga ũmwe Ngai. Gũtirĩ mũndũ mũtheru tiga ũmwe Ngai. Niĩ ndirĩ mũndũ ingĩta baba mũtheru, ndirĩ mũndũ ingĩta mami mũtheru, ndirĩ mũndũ ingĩta my brother mũtheru, ndirĩ mũndũ ingĩta, tondũ ũrĩa njũĩ mũtheru no ũmwe tu, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩwe woigire. Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mũtheru nĩkĩ? Niĩ ndirĩ mwagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩoirwo nĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũtohĩgĩrĩire agĩgĩtua gĩake, akĩyaka nakĩo na akĩrũgamia nakĩo, nerũgamia nakĩo rĩu akĩambĩrĩria kuoha andũ na kũirigĩra andũ nĩgetha matikae kuma moko-inĩ make, tondũ nĩ amenyaga andũ mangĩirigĩrwo na mage kuma moko-inĩ make nĩ ekũrĩa na anyue na nĩ egwĩka maũndũ manene. Rĩu andũ magĩtũra mainamagĩrĩra mũndũ mũhuro wa riũa, magĩtũra mainamagĩrĩra ũthamaki ũmwe arĩa matuire ũthamaki wa Ngai nĩ wao. No ũthamaki wa Ngai nĩ waku na wĩ muohore nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa Ngai nĩ wakwa na ndĩ muohore nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wona ndaikara ta kiugo kĩa Ngai ti ta kanitha. Nĩ harĩ tofauti ya gũikara ta kanitha witũ na kanitha wanyu na gũikara ta kiugo kĩa Ngai, nĩ harĩ tofauti. Angĩ nĩ mathiaga kanitha nĩgetha magathikwo wega na mathiko magokwo mũno nginya nĩ bishop. Angĩ matithiaga kanitha nĩ ũndũ ũngĩ, nĩgetha meyohanie na kanitha matikanaconoke hĩndĩ ya mathiko ma aciari ao na andũ ao. Angĩ matithiaga kanitha nĩ kũmathia ũthamaki wa Ngai, mathiaga kanitha nĩgetha magathikwo wega na rũgano rũgeme. Ng'ano ici tũragemia nĩ igũkinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Kwĩyohania na kanitha nĩgetha tũrĩe na tũnyue nĩ gũgũkinya mũthia, no weyohania na kiugo kĩa Ngai nĩ ũgatũũra ũkenaga tene na tene, na gũtirĩ hĩndĩ gĩgacenjia kana kĩgarũrũke.
kiugo kĩa Ngai ona twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrabatarania twĩyohanie nakĩo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩa gũtũũra tene na tene, no kanitha nĩ igathira, ndini nĩ igathira, no kiugo kĩa Ngai gĩtigathira ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Ingĩhoera ngoro citũ kwĩyohania na kiugo kĩa Ngai, ingĩhoera ngoro citũ kwĩyohania na ũthamaki wa Ngai, no ti ũthamaki wa mũhuro wa riũa. Ingĩhoera ngoro citũ kwĩyohania na kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũrũke. Ciana ciaku reke ciĩyohanie na kiugo kĩa Ngai. Mũthuri waku reke eyohanie na kiugo kĩa Ngai. Mũtumia waku reke eyohanie na kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũma twende kiugo gĩake, na kwenda kiugo kĩa Ngai nĩ kwenda ũthamaki wa Ngai. Tondũ gĩkĩ kiugo nĩkĩo kĩohoraga, gĩkĩ kiugo nĩkĩo kĩhonagia. Mwana asifiwe sana. Na gĩkĩ kiugo nĩ kĩrĩ na wĩra ũrĩa kĩrutaga. Ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, mwĩrĩ-inĩ ũyũ Ngai atũhete, rekei citige kuohwo nĩ ndini. Rekei tuohorwo. Tuohorwo tume ndini-inĩ, tuohithanio na kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia kana gĩtekũgarũrũka. Korwo kanitha ici nĩ cia Ngai, gũtingĩkoragwo rũmena, tondũ Ngai witũ nĩ wendo. Korwo kanitha ici nĩ cia Ngai, gũtingĩkoragwo ahoi mĩhianano, tondũ Ngai witũ ndatũũraga nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Korwo kanitha ici nĩ cia Ngai, gũtingĩkoragwo njũragano, tondũ Ngai witũ nĩwe ũheanĩte watho na akoiga tũtikanoragane. Mĩhianano ndĩngĩonekaga kũu, tondũ Ngai oigĩte tũtikanahoe Ngai ĩngĩ tiga we. Mũtikanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Mwathani arogocwo. Gũtingĩkoragwo na gũcumĩkĩra atumia ene na airĩtu ene na anake ene, no nĩ kuonekanaga thĩinĩ wa makanitha. Ũguo tũreyohania na kĩndũ gĩgĩko. No ũngĩyohania na kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ gĩko, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru ta mwene kĩo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhoti ta mwene kĩo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ ta mwene kĩo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩohoraga, tondũ na mwene kĩo ndarĩ thĩna kuohora. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhonanagia, tondũ mwene kĩo nĩ arĩ ũhoti wa kũhonania. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kwĩyohania na kiugo kĩrĩa gĩtegũcenjia na gĩtekũgarũrũka. Ona athamaki othe a thĩ magarũrũka, ona anene othe a thĩ magarũrũka, ona andũ othe magarũrũka, gĩkĩ kiugo gĩtiĩgarũrũka. Na nĩkĩo gĩkũhotana gũkũ mũhuro wa riũa, na nokĩo gĩkũhotana matu-inĩ. Ngai aroteithia ngoro citũ na meciria maitũ twende kiugo kĩa Ngai ũyũ, na tũthome kiugo kĩa Ngai ũyũ, tũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie ariũ na arĩ a ithe witũ. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie kuonekana arĩ na arĩ ithe witũ. Andũ nĩ matige kwĩigĩra ũtonga wao kũrĩa indo ingĩrĩo nĩ memenyi. Korwo no wĩigĩre kiugo gĩkĩ ngoro-inĩ yaku na wĩigĩre ũtonga waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai,
no tongorio nĩ ũthingu na ũtheru mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ. Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Nĩ harĩ ũndũ ndĩreciririe, mwana nĩ aciaragwo na oimaga nda thutha wa mĩeri 9, na mwana ũcio aciarwo angĩkorwo ti kĩũgũ, hũthĩre kiugo kĩu, angĩkorwo ti kĩũgũ nĩ akũraga. Mwana ũcio angĩkorwo ti kĩũgũ nĩ akũraga, na athiaga na marũngo. Na akũra mwana ũcio nĩ acokaga akagimara. No ithuĩ nĩ tũkĩrĩtwo nĩ ciana icio, tondũ tũtigimaraga ũthamaki-inĩ wa Ngai. No na Jesũ aciarwo ndatũraga mũharatĩ harĩa aciarĩirwo. Nĩ agimarire na akĩingĩra thĩ ĩno na akĩgiana na athamaki ayo na akĩmatoria na agĩtoria thĩ. No ithuĩ tũtikũraga na tũtigimaraga kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ tũtirenda gũkũra na tũtirenda kwĩnogia. Nĩ tũkwendwo tũkũre na tume harĩa tũrĩ, tũkinye level-inĩ ya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũtige gũtaũkwo nĩ makanitha. Tiga gũtaũkwo nĩ Theophilus, taũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tiga gũtĩĩa mĩkĩre ya maũndũ ya Theophilus, taũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Taũkwo nĩ ũnene wa Ngai na ũkũre. Na wakũrio nĩ ũthamaki ũyũ, Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene ũtũũro-inĩ waku na ũtũũro-inĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mekwendwo marahũke, o ũguo thiaga kũmathia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ndũceragĩrwo. O ũguo ũinũkagia tũmatunda ũkĩinũka hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ ũthire kũmatha na nĩ wonire, ũgĩe na kĩndũ ũkũinũkia ũthamaki-inĩ ũyũ. Ũgĩe na kĩndũ ũkũinũkia kiugo-inĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ mainũkagia mbeca iria maiyĩte, andũ aingĩ mainũkagia mataitũ ndi marĩa matunyanĩte, andũ aingĩ mainũkagia mbeca iria mahenirie andũ na makonia andũ. Na no magacirutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 Sunday tene, nĩ metereirwo makanitha-inĩ nĩ tondũ kwĩna harambĩ. No na ithuĩ nĩ tũtuĩke andũ a kũmathia kiugo kĩa Ngai, mĩhuko itũ ĩinũkie kiugo kĩa Ngai. Ndĩkainũkie mataitũ ndi ma kũiya, ndĩkainũkie mbeca cia kũiya na cia gũtunyana. Mwathani arogocwo. Tũinũkie ũthamaki wa Ngai. Ũtorani ũrĩa Ngai witũ atũtaranagĩria naguo nĩ mũnene. No andũ nĩ matige kwenda kũinũkia kĩndũ gĩgũthira. Andũ aingĩ mathiĩ kũguĩma, mainũkagia nyama na no irĩbutha, na itigiragia Esau atunywo ũrigithathi. Ona athiĩ kũguĩma ndagire gũtunywo ũrigithathi. Mwathani arogocwo. Irio citiagire gũtũma Jakubu na nyina mahenanie. Ariũ a Rebeka matiagire kũhenania na irio cia nda. No kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiĩreka tũhenanie. Kiugo kĩa Ngai witũ gĩtikwaga gũtuohora, na gĩtikũreka tũinũkie mĩrimũ.
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tiga kũhiũhaga gwĩciria meciria mathũku. Tiga. Tondũ ngoro citũ nĩ ciyũrĩtwo nĩ ũtui wa cira ta ũrĩa ndini ĩtuaga cira. Ndini nĩ ĩtuaga cira mũno okorwo ndũrĩ wamenya. Ndini ĩngĩnyona kwa Mirika Gĩtaũ nĩ ĩgũtua cira. Ĩngĩnyona kwa Benedita Ndegwa nĩ ĩgũtua cira. Tondũ iyũrĩtwo nĩ ũtui wa cira. Na ti hĩndĩ ya mbĩrĩria. Ona mona Jesũ akĩhonania no matuaga cira. Mona Jesũ akĩhingũra andũ maitho no matuaga cira. Arafu arutwo Jesũ Kristo maremwo nĩ kũingata ndaimono no matuaga cira. Rekei tũtue matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũyũ nĩ mũtheru na Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Ngai ũyũ nĩ mũtugi na Ngai ũyũ nĩ mũheani. Ngai aromwĩka maũndũ mega ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai arotũhe ũũgĩ wa kũgimara kiugo-inĩ gĩake. Na Ngai atũhe ũhoti wa kũgimara kiugo-inĩ gĩake. Ingĩbatara ũndũ ndĩmwĩre ndĩna ũndũ batarĩte, ngũmwĩra ta andũ. Nĩ ngũmwĩra ta andũ na ta andũ arata. Na nĩ ũkũũkua na njĩra ya ũritũ mũno ũndũ ũcio. Kĩrĩa gĩtũmaga tũtorio nĩ mbara. Tondũ mabataro maitũ maingĩ tũmaneaga andũ. Ti kaingĩ tũririkanaga kũnengerana mabataro maitũ kũrĩ Ngai. Wambe ũmathie ũthiũ wa Ngai, na wambe ũmathie ũthingu wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Mwathani arogocwo. Ũtiganu wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ na mũndũ ũgwĩtwo Daudi marĩ athamaki erĩ na maitĩrĩirio maguta nĩ mũndũ ũmwe, no rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta maitĩrĩirio maguta na indo igĩrĩ tofauti. Saũlũ arakaria Ngai, atũmanĩrwo, athiaga gũkaĩra Samũeli amũthaithanĩrĩre. Mũthamaki Saũlũ. Daudi ahĩtia, athiaga maru-inĩ agakaĩra Ngai, agĩcoka kumĩra kũrĩ Agadi na Nathanieli na andũ arĩa angĩ, kũmera nĩ njĩhĩtie mũno. Andũ nĩ mambage gũteng'era maru-inĩ kũherera Ngai, ũgĩcoka gũthiĩ gwĩtia ngwatanĩro ya mũndũ ũrĩa mũhĩtanĩtie nake. No ithuĩ ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa twambaga kũmathia na ĩrĩa twambaga gwĩtia nĩ ya mũndũ. Na hau nĩho ũthamaki wa Saũlũ na mũndũ ũgwĩtwo David watiganĩire. Tondũ ũyũ ahĩtĩria Ngai, athiaga maru-inĩ akaherera Ngai. Nayo nĩ thiri ndakũhe. Mwathani arogocwo mũno. Saũlũ ahĩtĩria Ngai, athiaga maru-inĩ kũrĩrĩra Samũeli, tondũ nĩwe warĩ ithe wa kĩroho. No Samũeli ona arĩ ithe wa kĩroho ndagiririe mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ atuo oime kanua-inĩ ka Ngai.
ndagiririe nĩ amũthaithanagĩrĩra mũno na nĩ amũhoyagĩra mũno nginya Ngai agĩkinya handũ akĩnogio nĩ mahoya ma Samueli akĩmũria gũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ. Ko taramenya nĩ ndĩmũregete ngamũtua koima kanua-inĩ gakwa. No Samueli atengeraga gũthiĩ gũthaithanĩrĩra Saũlũ tondũ Saũlũ nĩ atengerire athiĩ gũtwarĩra Samueli mathĩna marĩa makĩrĩ ho. Nĩ tuohorwoi nĩ tume icio ho-inĩ ici cia mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ na mũndũ ũgwĩtwo David. Tũgĩcoka gũkinya harĩa arata na tũgĩcoka gũkinya harĩa athĩnjĩri Ngai aitũ ambaga gũturia maru ũkanengerana thĩna waku harĩ Mwathani na ũkaherera Ngai mũno. Ũgĩcoka gũkinya harĩ niĩ tiga kũhe first priority, tiga kũhe first priority. He Ngai ũyũ twendete first priority. Mwathani arogocwo. Na korwo nĩ twataũkwo hau tuge imeni nene. Tondũ andũ aingĩ maheaga atungatĩri first priority. Na mũtungatĩri arũgamaga ithenya-inĩ rĩa Ngai rekio kĩe wa kerĩ. Amba ũmathie ũthiũ wa Ngai. Amba ũherere Ngai ũyũ. Amba umbũrĩre Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mabataro maku na kwĩrirĩria gwaku amba ũkũnengere Ngai. Ihinda nĩ ikinyu andũ maheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mũndũ wa kũigua igue na mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo. Mũndũ wa gũkararia kararie. No ithuĩ na ndĩna mawe wambaga gũteng'era kũrĩ bishop waku. Wambaga gũteng'era kũrĩ apostle waku kana reverend waku. Ambaga gũteng'era harĩ Ngai. Ndũkahane Saũlũ na Daudi. Nerĩ marĩ athamaki na mũitanĩrĩria wa maguta nĩ ũmwe. No ũmwe wao ahĩtia kana agĩtĩrwo hinya nĩ rũgendo ateng'eraga maru-inĩ agathaitha Ngai. Na nĩkĩo kuona Daudi nĩ atũmanagĩrwo nĩ Ngai mũno. Tondũ ahoya ihoya Ngai nĩ amũcokagĩria. Ahoya ihoya Ngai nĩ amũiguaga. Agacoka agatũmĩrwo mũthĩnjĩri Ngai. Na gathi akamũtwarĩra ũhoro na thimũ. Akamwĩra itũũra-inĩ rĩmwe rĩ nĩ kwarĩ na gĩtonga na kwarĩ na mũthĩni. Mũthĩni ũcio arĩ na kori gaka kamwe. Kũrĩa na tondũ wa thĩna rĩ kũrĩa marĩagĩra kĩihũri-inĩ kĩmwe. Gũkoma gakomaga o gĩthũri-inĩ kĩa mũthĩni ũyũ. No gĩtonga gĩkiuma na kũrĩa kiumire. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ nake angĩagire kũheo ndũmĩrĩri ĩyo na njĩra ya ũũgĩ, Danieli nĩ arĩ mũũgĩ mũno ũũgĩ-inĩ wa Ngai. Ũguo abataranagia mũndũ wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũthiaga na levels. Ona ũtungata-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthi kuoha ndaimono cimũrie we wĩũ. Tondũ wa authority. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ Reverend Rachel okĩrĩirwo mũno handũ arĩ. Na gĩũkĩrĩrwo nĩ mũtungatĩri ũmwe mũno. Ngĩmwĩra tiga kũmaka. Mbara yake nĩ hũthũ mũno, ekũraihu mũno. No andũ makĩmũrora na maitho ma mwĩrĩ marone kũnene mũno. No ethi mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Valentine akĩhingũria maitho akĩnjũria atĩ ngĩmwĩra tũgũthiĩ gwake wabici, na tondũ nĩ mahetwo ũndũ wa kũmenya na gũtaũkwo, anyona ekũninĩra mbara ciake hau. Noguo nĩguo gwathire, akiuga na ndarĩ na ũru, ndirĩ na ũru, na rĩu werĩ ũhoro waku menya area yaku no menye level yaku, na ndũkende kwĩhaicia ngathĩ ũtarĩ mũhaicie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩkĩo kuona Daudi atwarĩirwo mũndũ wĩ level ya igũrũ mũno, na akĩmũhe ũhoro na ngerekano, na agĩcoka akĩmwĩra wĩkĩte ũguo mũthamaki witũ, akiuga nĩ ndona ndehairũ, we nĩwe ũroragithirie Uria, ũraya kagondu karĩa karakomaga gĩthũri-inĩ gĩake, na wĩna indo nyingĩ, wĩna rũru rũnene, ndũngĩragerire ngero ĩno Daudi, ndũngĩraitire thakame nĩgetha woe mũka wa mũndũ. Na no nyende ũnjĩre ndungata ĩyo yatwarĩire Daudi ũhoro ũcio yetagwo atĩa? Daudi aigua ũguo akĩmaka, na atuĩte cira, nĩkĩo tugaga tua wĩtuĩre, tua wĩtuĩre. Hinya no nene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Ũkiumagara no kĩhũndũka ũrotongorio na ũrĩithio nĩ hinya wa Ngai, na ũmenyererwo nĩ hinya wa Ngai. No kĩbeti-inĩ gĩaku tiga gwĩtĩkĩra kũinũkia kĩndũ gĩa kũiya ciana ikarĩe, tiga gwĩtĩkĩra kũinũkia kĩndũ gĩa gũtunyana ciana ikarĩe, tiga gwĩtĩkĩra kũinũkia maembe ma kũiya. Ũkoraga atĩ kehũthĩre Sena Njoki tondũ ndangĩrakara, agĩtara maembe haha Rũirũ, aroiga atĩ nĩ mana na nĩ matandatũ, na macio merĩ wainũkia ciana ikarĩe. Na mũndũ ũcio mwendia agakũria, nĩ maigana waikia kĩbeti-inĩ Sena Njoki? Nĩ mana. No niĩ ndingĩkũhĩngĩca, no nĩ ũramenya nĩ matandatũ. Kĩbeti-inĩ kĩu reke ciana ciĩkĩrĩrwo ũthamaki wa Ngai, cinũkĩrio ũthamaki wa Ngai, nyũmba gwaku ingĩria ũthamaki wa Ngai. Ũkiumagara no kĩhũndũka, umagara na ũthamaki wa Ngai, na ũthiĩ ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũnene wa Ngai. Tiga gwĩtua mũcori, tiwe wĩ mũgĩ na haha nĩ ha ũgĩ. Jihadhari sana. Ogo he kĩndũ gĩkũgũithia kanitha wa Ngai na Ngai atũmenyerere mũno, nĩ maheni. Na andũ ũhonokio wa ũhinga, andũ mena ũhonokio wa ũhinga, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Atĩ na ikanga rĩngĩriganĩrwo nĩ gũkũrĩhia ngari, ũkuga tigana nake, niĩ nĩ ndĩmwandĩkĩte wĩra, ndũngĩmũririkania. Na hĩndĩ ĩyo ũkahũrĩrwo thimũ ũkiuma ngari, nĩgetha ũririkanio, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ Duncan Kariuki. Halo, Mĩrĩgĩtũ, Mwathani arogocwo, ũkaremwo nĩ kumũkania. Mwathani arogocwo, tondũ nĩũramenya ũrĩa wekania ngari-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndũrahota kuga Mwathani ũyũ wagocwo wanĩrĩire, tondũ waiya ikanga ciringi 20. Ĩnĩ andũ tũbeca tũngĩmũiyaga nĩ mũkanĩkĩrwo ũmake, wonete nginya nĩ waiyire cĩnji ya mũndũ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndatigire
ciringi 500 betũrũ-inĩ ngĩriganĩrwo, na niĩ ndiũĩ andũ acio o haha Rũirũ waringa Rũirũ betũrũ ĩ hau mbere ndirikanaga ũrĩa ĩtagwo, ndiũĩ nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ marĩ naguo. Mbeca icio ikĩoywo na ikĩandĩkwo ngari namba na ikĩigwo bahaca-inĩ, na mũndũ ũrĩa warigirie nacio agĩciga. Ndona Sena Njoki aroiga moigaga nĩ kũgwĩra. Gũtirĩ kũgwĩra, nĩ gĩkuo wagwĩra, nĩ gũthira, kũninithia nyũmba yaku. Na ngĩthiĩ kũrĩa ndathiaga na ndiririkane mbeca icio ona hanini, ona itiarĩ meciria-inĩ makwa, no nĩ ndeka tũmathabu twakwa ngarigwo kanjĩkĩrire maguta ma mbeca cigana, no ũhoro ũcio ũkĩaga kũndanga. Na nĩ ndaikarire ihinda inene, na ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania, ngari ĩrĩa ndacokire nayo hau, tondũ nĩ ndahendete mũno, ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmaga hangucĩrĩrie, tiyo ndarĩ nayo rĩa mbere. Rĩa mbere ndarĩ nayo ya my brother, ngĩcoka oho nĩ ndĩ mũtugo wa kũingĩra ngari ĩgĩkĩrwo maguta ngoima. Ndoima mwanake o ũrĩa wanjĩkagĩrĩra agĩũka akĩnja, wĩ mwega ĩ, nĩ ũkũririkana mweri cigana ũna? Ngĩrigwo Ngai kandekire atĩa Mwathani, no ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa ngĩigua ndirĩ na thamiri ya mwĩcuko. Ngĩmwĩra ndingĩndirikana, no ũndirikanirie. Hĩndĩ warĩ na ngari ĩno mũthemba wa Town Ace K fulani fulani, namba ici yarĩ ya kara ya green, yahanaga nyeki, yarĩ ya my brother ũrĩa mũkũrũ. Ngĩmwĩra nĩ ndaririkana, kathĩ kĩndũ ndathũkirie, na nĩ ihinda rĩa mĩeri mĩingĩ mũno mĩthiru. Akĩnjĩra mbaca ĩno ĩtũraga ĩcurĩtio harĩa, tondũ nĩ watigire cĩnji ya ciringi 500. Ngĩmaka. Akĩnjĩra ona mũnyaka ũrĩa wĩho na kĩrĩa gĩatũma ngũririkane, tondũ o ũguo waria noguo waririe. Ndoririe mũndũ ũcio wa maguta, na mũtikendie maguta maya mũtetigĩrĩte Ngai. Niĩ ona ciringi yao ndithiaga nayo, angĩkĩria na ciringi njokaga hau ngamũnengera. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ twamenyire, wa mbere ndũngĩrũgama mbombo-inĩ kwaria ũhoro wa andũ gwĩtigĩra Ngai, mũndũ ũrĩa ũraria nake na ũgatheka mũno, ũtarĩ mwĩtigĩri Ngai. Tũkĩra atĩrĩrĩ, tukiuga atĩrĩrĩ, mwene wĩra agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ mwĩtigĩri Ngai no agacoka haha, Ngai ũcio no akamũcokia haha, na mbeca ici ciake, na Ngai akareka mũmũnengere mbeca ciake. Nĩ ndamakirio mũno nĩ ũhoro ũcio, ngĩrigwo kana ndĩ Kenya. Ngĩcoka ngĩrora ngĩona ndĩrĩ o haha Rũirũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku. Ngĩona nĩkĩ andũ angĩ matũraga matheremaga, indo ikagĩa na riri wa Ngai. Ũkonaga handũ hau hena presence ya Ngai, tondũ roho wa ũtunyani ndũrĩ thĩinĩ wao, na aruti a wĩra magaturĩinwo ũguo. Rĩrĩa nengeire 500 ndoririe mwanake ũcio atĩrĩrĩ, nĩwe warĩho? Nĩ niĩ ndakwendeirie maguta. Ona akĩhũrĩra mwene thimũ akĩmwĩra pastor ũrĩa arĩ, na ndimwĩrĩte ndĩ pastor, nĩoka ũmũthĩ. Niĩ rĩ ngĩciria no itherũ kĩnjetera kĩa waria na mwene, nĩ mũthuri, wĩ mwega mũtungatĩri, nĩ kwega, nĩ wokire mweri cigana ũna na mbeca icio ciaku nĩcio cikarĩte hau mũno. Ngĩmwĩra rathimoi mũno nĩ Ngai. Nĩ ndanyitire ciringi icio 500 ngĩrathimĩra mwanake ũcio, ngĩmwĩra cirokuohora mathĩna-inĩ maku mothe nĩ tondũ wa wĩhokeku ũcio. Ndahanda moko maya matikanage mbeca,
ndahanda moko maya matikanage kwamũkĩra na mamũkagĩre indo cia kĩrathimo na tũgĩthiĩ. Thutha wa gũikara arahũrire thimũ haha mũthenya ũngĩ anjĩra nĩ ndoya thimũ yaku na nĩ njũĩ ndũngĩndirikana tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Ũkwenda atĩa we wandirikana? Kwĩ hĩndĩ wekire na ũkĩndigĩra ciringi 500 watigĩte handũ petrol station-inĩ Ruiru, ũkiuga ndũgũcikua tondũ citirarĩ mathabu-inĩ, toko ciarĩ cia kuohora mwanake ũcio, na atũraga ahuraga kabahaca kau aratheketie mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndoimire hau Ngai akĩndathima na rori yakwa ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, nĩngĩraga Mainabu Kampala, nĩngĩraga matumbĩ kũndũ kũna, nĩnyendagia watermelon, na Ngai nĩandathimire na mũciĩ wakwa mũnene mũno. Njikaraga haha Juja na ngĩgũra mũgũnda mũnene mũno. Ũguo ciringi ciaku 500 nĩ ndũrandĩciririkanaga. Kĩrigwo mwanake ũyũ nĩ kũhenia ndũĩ rĩu nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa manarutwo rĩ, agĩkĩhe rũgano no ngĩigua thĩinĩ wakwa ũndũ ũcio arakwĩra nĩ wama. Akĩnjĩra na rĩu rĩ no nyende tũkĩonana, ngĩmwĩra ĩ tũtikwamba kuonana, we amba ũrutange wĩra nĩ ngũkwĩra tondũ ndasave namba yaku. Ndĩramwĩra ũru no gũtukana na thĩ, mbeca icio ririkana cioimĩte kĩrathimo-inĩ. Ndĩraigua hũmũka, ndũgatukane na thĩ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mĩhuko-inĩ itũ nĩ ĩinũkie ũtorania, mĩhuko-inĩ itũ nĩ ĩinũkie ũthamaki wa Ngai, nĩ ĩkuue ũthamaki wa Ngai. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki 8, Athamaki wa mbere 8, First King, Athamaki wa mbere 8. Ũrũge ũguo ũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 27 no tũgũcoka kamũra-inĩ ga 26. Kĩgongona kĩa Ngai nĩkĩo tũigagĩrĩra magongona maitũ mothe. Hema ya gĩtũngano ĩrĩa Musa erirwo agomithanie andũ nĩ Ngai, nĩho athurĩire andũ 70 akĩmegaĩra hinya, na megaĩra hinya nĩgetha mamũteithie wĩra. Ũguo hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na hinya waku we, nĩ kĩrĩ na hinya waku we, na hinya ũrĩa ũngĩenda kũruta haha nĩ ũkũruta. Ũrĩ wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai na ũrĩ wa kũhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai, ũrĩ wa ũnabii, na gĩtirĩ na thĩna, na kuohora arĩa marenda kuohorwo. Ndũgetĩkĩre kũhingĩrĩrio nja ya hema
nĩ tondũ wa kuorota na gũkĩrĩra andũ a Ngai ta mwarĩ wa nyina na Musa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Ũguo nĩ kũrĩ na hinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na hinya ũcio wa wĩtĩkĩria ũke igũrũ rĩaku, nĩ kũrĩ na wĩra mũingĩ mũno ũkũruta. Nĩ harĩ ihoya ndĩrahoyaga Ngai nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Nĩ kũrĩ maũndũ matariganagĩra twathomithio. Ta rĩu ũrĩa twathomithirio kuma standard 1, maũndũ maingĩ nĩ ũririkanaga. Nginya standard 7, nginya standard 8, nĩ ũririkanaga maũndũ maingĩ mamo. Ũguo no ingĩhoera ngoro citũ, Ngai atũhe kĩririkano. Wona twathoma ũrĩa twathoma, Ngai atũhe memory njega, nĩgetha tũkaririkanaga atĩ ona wĩ kũrĩa ũrĩ, tondũ Ngai nĩ egũreka tũthiũrũrũke thĩ ĩno yothe yake, ũkaririkanaga kiugo kĩu ndakĩrutire hana. O ta ũrĩa tugaga mwarimũ ũcio tũthomithirie ũndũ mũna. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 8 kamũra-inĩ ga 26, na rĩrĩ, tondũ ũcio we Ngai wa Isiraeli ndagũthaitha ũtũme atĩ ũhoro ũcio waku waririe na awa Daudi ndungata yaku ũmenyeke atĩ warĩ wa ma. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa Mũthamaki Suleiman. Ngoro yaku ĩngĩthugunda gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, ona ũtarĩtie, ona ũtũimũkanĩtie, ũndũ ũcio ũkonfirmagwo nĩ Ngai. Na nĩ ũndũ mũhithe mũno, tondũ ti andũ aingĩ merutagĩra gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku na meciria maku cingĩthugunda kũruta indo ciaku iteithie wĩra wa kĩgongona, ũndũ ũcio nĩ ũkonfirmagwo nĩ Ngai. Ona ũtekũringĩrĩrio, ona ũtekwĩrwo nĩ mũndũ ũndũ, ona ũtekũria, ũndũ ũcio nĩ ũkonfirmagwo nĩ Ngai. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa maheanaga mĩgũnda ya gwaka makanitha, mũndũ ũcio nĩ amũkagĩra kĩguni na akamũkĩra kĩrathimo, no kaingĩ na kaingĩ kĩgongona nĩ kĩagaga kwamũkĩra. Tondũ Daudi akĩaria akiuga, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Mwathani arogocwo. We werutĩra kũheana na we werutĩra na kũgũra mũgũnda wa kanitha, nĩ ũteithĩkaga mũno hamwe na njiarwa ciaku. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wanengerwo kĩgongona kĩu angĩaga kũhĩga, nayo thiri ndigũkĩmũhe, age kũhĩga, kĩgongona kĩu nĩ gĩtũraga na mathĩna matiganĩte. Tondũ indo iria ciĩ kũu ti ndĩhĩre thogora, tĩri ũrĩa wĩ kũu ti mũrĩhĩre thogora. Na kĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona maheana mĩgũnda ya kanitha mendaga rĩtwa rĩao rĩtũre ho, magathengia rĩtwa rĩa Jehova. Bishop John Gĩthirĩ Church, tondũ nĩ niĩ ndaheanire mũgũnda. Bishop John Gĩthirĩ Memorial Church. Ti andũ aingĩ mahotaga kũheana kĩndũ kĩnene na makenda kwaga gũtangathwo kanitha-inĩ. Nĩ anyinyi mũno. Kwanja ta mũgũnda wendaga nginya mũrũguo atuĩke nĩwe mũnene wa yuthi, tondũ nĩ aheanire mũgũnda baba wanyu. Ona angĩ nĩ mathiaga kuga mũgũnda ũyũ waheanĩtwo nĩ guka, tũiga guka kũheana.
inyuĩ mũtigwo tũreherera inyuĩ. Nĩ mũĩ kĩhumo kĩa mũgũnda ũyũ? Nĩkĩo Daudi arũthĩrĩirie akĩona kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebuthi, akiuga ciugo icio: ndingĩtĩkĩra kũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona kana ihaki rĩa njino hatarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩheire thogora. Mwathani arogocwo. Na we mũrĩithi ũngĩenda kuohorithia andũ a kĩgongona kĩu hau mũgũnda wa heanwo, ndũngĩhota kũmohorithia ũtarĩ na ũũgĩ wa Ngai, tondũ no ũkore andũ arĩa othe me kũu mambĩrĩria gũcoka na thĩ, tondũ harĩa mararutĩra magongona mao nĩ ha kũheo, hatirĩ thogora mũndũ arutĩte. No mũheani no kwambatĩra arambatĩra, ũgakora kanitha nĩ mũndũ ũmwe tu ũratonga. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũrutani ũngĩ ũngĩritũhĩra andũ, no ũtũme andũ more kanitha. Ũcio no ũtũme andũ more kanitha, no ũhũrwo na mahiga, ona nĩ mũnyaka gũkũ nĩ kũirige, arabu nĩ hingĩte piũ na ngahinga na roko. Ũguo Margaret Wangari ndũngĩnginyĩria ihiga mwena Milika Gĩtaũ na Hannah Dan mũtingĩnginyĩria ihiga. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ihiga mũngĩikia rĩu, no mũnjikĩirie rĩrĩ kanua. Na no menya mĩario ndĩtihagia mũno, ta ithuĩ kwanja mĩario nĩ twamĩmenyerire ũguo tũtionaga arĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Daudi akiuga ndigwakĩra Jehova Ngai wakwa kĩgongona na kĩndũ itarĩheire thogora, tondũ kĩndũ ũtarĩheire thogora ndũngĩigua ruo rwakĩo, ona ndũngĩ feel igongona rĩu. Ta rĩu kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩ kĩgongona kĩanyu, TV ĩno nĩ TV yanyu, tondũ andũ aingĩ anyu nĩ marĩheire thogora TV ĩno. Lapero ĩno na ti itũ, ĩno nĩ yanyu tondũ nĩ ũrĩheire thogora. Karamu gaka nĩ kanyu tondũ nĩ ũrĩheire thogora. Tiga nĩ hanini nĩ ingĩamwĩra ona thimũ ĩno nĩ yanyu, no ndamwĩra nĩ yanyu mũkuga ndĩmũhũragĩra rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, ici nĩ ciakwa, ke ici ikorwo ci ciakwa, no tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo nginya ibuku rĩrĩ rĩa Ngai mũtũra muoyo nĩwe ũrĩgũrĩte, ũguo nĩ ũrĩheire thogora. Bwana asifiwe sana. Na kwĩyohithania na kĩgongona kĩrĩheirwo thogora nĩ andũ erĩ ta twana nĩ gĩkũraga. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ndatũraga hoyaga Ngai, ngĩona ahunjia arĩa twakoragwo nao othe nĩ magũrirwo ngari nĩ kanitha, harambĩ ya kanitha. Ngĩmera niĩ nĩ ndarega, staki, tondũ andũ aya nĩ marĩkũgiaga na haha bara na magakwĩra nĩ ũretĩĩa na ngari ya mbeca ciao. Ngai ũngĩkanjĩtĩkĩria nĩ ũkanjĩhera ngari ya gũgũtungata, ũhũthĩrie wĩra. Hagĩũka kĩgeranio kĩngĩ kĩarĩ kĩritũ mũno, ngĩthiĩ kũhunjia Mũrang'a kwa mũthuri wĩtagwo Gerald Mũcũgia kana Baba Angela, na Ngai akũrathime mũno mũno wĩ harĩa ũrĩ. Nĩ mũrata wakwa mũno, aikaraga na haha Karen. Makĩnyitana marĩ athuri atatũ, makĩrana tondũ mũtungatĩri ũyũ nĩ erutagĩra mũno rĩ, rekei tũrute mũndũ 200,000 ciũke 600,000 tũmũnengerei athiĩ agũre ka premium gakari kega gathaka kerũ. Na magĩtũngana na makĩnjĩtĩra capa mũkawa ũmwe itahotaga kũnyitanyitaga hũma ũguo na kahiũ.
no ukarora uria o maratinia ukona ni mainamia kahiu ni maundu mangi ni tukubatara guthoma na maitho ndugatengerage gwika maundu ndukae gucamba riu gakirora we ugagitua riu we no kanenehia uira nigetha mambiririe kuria ithuĩ kũrĩa no tũragĩtungata Ngai ũkona nĩ anyita ũguo nĩ atinia no ũkona nĩ aratinia wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtungatĩri no ũratungata no nyonete hinya na guoko kwa Ngai ũkona ũrĩa gĩciko na homa igĩkaga atĩa ikĩnyitagwo. Bwana asifiwe sana. Makĩnjĩra twagwĩta tondũ nĩ tũrerutĩire tukugurire ngari ya gutungata Ngai na tukwendaga mbeca icio ukue uthie nacio kana utwire kanitha-inĩ kuria tukurehe. Ngimera hei thikũ 2 na mutikanoge mukareka tutungane o haha na ngoro-inĩ ngarĩkia atĩrĩrĩ nigetha ndĩe rĩngĩ ũguo ndarĩa ndimuhe riboti nyambe hoye Ngai. Na ndugathake by then ciringi 600 andũ atatũ merutĩire gũkũhe. Makĩamba makĩrorana makĩnjĩra rĩu mbeca icio kwenda twĩke atĩa nacio nĩ ithiĩ na mũthuri ũyũ ndigũkua mbeca. Na matiarĩ na ũndũ ngoro na matiarĩ na ũru ngoro ona meciria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ woiga tũtũngane rĩ ndũĩ rĩu nao nĩ mamaka mũthenya mũna kwĩ Friday. Makĩnjĩra nĩguo tũgoka ke tũtĩrie maũndũ marĩa twĩnamo tũgoka tũigue tondũ ithuĩ nĩ ici kandi cia tũgĩtwo maharambĩ tũgũrĩre atungatĩri ngari. Na we nĩ gũkũrehera twakũrehera watwĩra twambe tũikare na mbia tũtirĩ twaigua maica-inĩ maitũ. Ngĩmera ũguo nĩguo kũrĩ na ndirericũkwo. Na makĩinũka na tũkĩgĩa gĩathĩ nao. Ngai akĩnjarĩria ũtukũ mbeca icio ti ciaku no ciũkĩte moko-inĩ maku nigetha ũteithie mũciĩ ũrĩa ngũkuonia. Nĩ ngagũtũmĩra andũ mũthenya wa rũciũ thaa 4. Hĩndĩ nĩ ndarutaga wĩra ndarĩ mwandĩke. Wabici gwaku nĩ gũgacera andũ rũciũ thaa 4 na ũkamaruta nja ya wabici mũthiĩ mwarĩrie handũ kamũkawa-inĩ. Ngĩigua mũgambo ũcio rĩ nĩ wa Jesũ mũrĩithi niĩ ngĩiganĩra. Ndakwĩra cigĩkinya thaa 4 itigĩtie ndagĩka 2 nderirwo nĩ ũretwo harĩa reception. Ngĩrora athuri arĩa mokire nĩ athuri aratakwa na andũ njũĩ a kũndũ gwĩtagwo Gathaithi. Makĩnjĩra rĩu tuoka tũkwendaga ũkorwo ũrĩ ũmwe witũ tondũ nĩ tũronire ũna na ũna na nĩ tũrambĩrĩirie thukuru ya ciana cia ndigwa. Tũtirĩ ikondoro, tũtirĩ mĩrengeti, tũtirĩ itanda, tũtirĩ atĩa kana atĩa. Tuoka kũhoya ũteithio kũrĩ we. Ta njĩra ũcoke ũrege na mbeca icio. Ngĩmera nĩguo mũtikaigue mwĩna thĩna nĩ ngoka Sunday. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ Thursday na tũgatũngana na athuri akwa rũciũ Friday. Ndendaga Friday tondũ Friday Saturday ndiarokaga wĩra rĩ tũraiharaihie kũrĩa na ndĩruta rute ũhoro wa mũnyitĩre wa homa na gĩci
na no mokire athuri akwa na matianogire rĩu kwanja hĩndĩ ĩno rĩ mokire na atumia ao maigue rũgano rũrĩa ngũmahe tondũ monaga ta mahĩtĩirie Ngai. Magiuka rĩu ona mararĩa makĩmakaga rĩu ona hĩndĩ ĩno matiarĩire ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩmetigĩrire. No niĩ rĩu naniĩ nĩ hĩndĩ ndĩrarĩa piũ nginya ngarigagwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ aya ũmũthĩ matararĩa. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩndamũkĩra mbeca icio cia gũthiĩ kũgũra ngari makĩhũra rũhĩ, no ndaciamũkĩra twĩ hamwe na inyuĩ ndĩmuonie kũrĩa tũgũcitwara cithiĩ ikarute wĩra wa gũthondekera mwana ũtarĩ na handũ angĩkoma. Ngai angĩkandeithia nĩakahe ngari yumĩte moko-inĩ makwa. Tũcitware gwa ciana cia ndigwa nĩ watwĩtĩkĩria tũgathi Sunday. Twathire nao Sunday ĩyo yarũmĩrĩire andũ na matietĩkagia, no nĩ ndahũrirwo nĩ pastor ũmwe mũno akiuga kũu nĩ gwĩtua. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkwarithia ũnengerwo mbeca cia ngari nao nĩ harambĩ mareka ũcoke ũtuĩke atĩ we atĩ ũroiga itwarwo gwa ciana cia ndigwa atĩ Ngai. Na nĩ ndaikarire kahinda karaihu itarĩ ndatwarithio na baithikiri ya mũndũ. Ũtungata ũyũ wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, na ũngĩthikĩrĩria Ngai nĩ akũhũthagĩria na agakũhe thayũ. Kwanja ndaikaragĩra matatũ-inĩ ũguo ngera Ngai ririkana Mwathani, nĩ ngari yakwa ndĩraneanire gwa ciana cia ndigwa, ririkana Ngai. Rĩngĩ nĩ ndoirĩirwo mũno harĩa Mũthaiga, njigĩtwo nĩ mũndũ hau wathiaga na kũu mwena wa Karioko na kũu ũguo Isiri na kũu gũkiura mbura yarĩ nene mũno. Ngira Ngai ririkana ndiroirĩrwo haha na ingĩrĩ na ngari, ũkĩnjarĩria na nĩ ndathĩkire. Ngĩũria Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgathĩka na ngari ũnengere ngari ndige gũthĩnĩka mũno, na niĩ Mwathani nĩ ngũkĩmenyerera. Niĩ nĩ ndarĩ hũthĩra ya kwĩra Ngai atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩrĩa ũkũndathima nakĩo nĩ ngũkĩmenyerera na nĩ ngũkũgocithia nakĩo. No mũthĩ ũndirĩ ndatiga kwĩra Ngai ũguo. Gũtirĩ kĩndũ ũkahe kĩndute wega-inĩ waku. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thukuru ũcio tũgĩtigĩra nĩ warũgama, na athuri acio makĩoya mũndũ ciana cigana ũna. Ũmũthĩ ciana ici ithomete nginya ma university, o aingĩ ao matikĩũĩ rũgano. No ngenda kuga atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩa Ngai ũngĩyohithania nakĩo nĩ kĩrĩ thogora. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩ thogora, no nĩ kĩrĩ ruo. Thogora ũcio ũkĩrĩha nĩ ũrĩ ruo. Ngari ona ingĩaheirwo na njuge nĩ yakwa ya gũtungata, gũtirĩ kũndũ ingĩatwarirwo nĩ mũndũ. No mwene hinya na mwene ũhoti-rĩ arenda atĩa na ngari ĩyo? Arakĩona ihinda ti ikinyu rĩa kwamũkĩra mũtoko ũcio. Na nomenya hĩndĩ nĩguo premium ciarĩ igũrũ. Ũreciria ingĩacwingaga atĩa we na gũcagi na haha thutha? Bishop kijana mwenye ako, Pastor kijana mwenye ako na gari ya premium mpya, wewe unacheza. No nĩ kũgocithia Ngai ihinda rĩu, nĩ gũtĩithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gwĩciria ona kabica kau anga nĩ ndĩrakonete haha, nĩ ndarathire kuo mũciĩ ũcio hĩndĩ ĩyo ndĩraheo kabica kau, ndĩrerwo ũkawone thutha wa mĩaka 10 ũrĩa wahanaga. Aya andũ nao ngero iria mangeraga rĩ, ndĩrakaigire kũrĩ Mwathani kabica kau, nĩ ndĩrakanengeretwo ke haha, karĩ o haha Bibilia-inĩ ĩno. Karĩ o haha we, nĩ ngũkarora, nĩ ngũkuonia tondũ ndĩrakaigĩte haha mbica-inĩ.
na ũndũ ũcio ũgĩtũra ũhutĩtie andũ aingĩ, angĩ magĩkena kũmenya nĩ Ngai na angĩ makĩrakara makiuga nĩ gwĩtua. Ndũrĩ hĩndĩ ũkarũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai wega wĩrwo ndwĩtuĩte. Ndũkaneterere atĩ ũhũrĩrwo rũhĩ. Ona acio ũnyitagĩrĩra na mahoya nĩo marĩgũkagĩrĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kaigana atĩ Ngai ũcio waririe nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani aroiga, na rĩrĩ tondũ ũcio we Ngai wa Isiraeli, tondũ ũcio we Ngai wa Isiraeli, ndagũthaitha ũtũme atĩ ũhoro waku ũcio waririe na awa Daudi ndungata yaku ũmenyeke atĩ warĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩarutĩire Daudi ũira tiga Ngai. No rĩrĩ anga ti itherũ Ngai agĩtũra gũkũ thĩ. Nĩ ndĩrona wega kweria andũ a Ngai. No rĩrĩ anga ti itherũ Ngai agĩtũra gũkũ thĩ. Atĩrĩrĩ, matu-inĩ ona matu-inĩ marĩa ma igũrũ mũno ndangĩiganĩra kuo. Anga ti itherũ Ngai agĩtũra gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndangĩiganĩra kuo. Kuona nĩ ũguo rĩ, kaĩ akĩrĩ maita maigana atĩa hihi ũngĩkĩaga kũiganĩra nyũmba ĩno njakĩte. Rĩarĩ ihoya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani. Mwathani kaĩ ũngĩaga kũiganĩra nyũmba ĩno njakĩte. Ngai ũngĩgĩtũra gũkũ thĩ no wage kũiganĩra nyũmba ĩno njakĩte. Haha ũnyite mũno. Sulaimani endaga Ngai aiganĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno nĩgetha maruta na magongona ma andũ a Isiraeli mathiĩ kũruta kũu Ngai agakorwo arĩ okuo. Na nĩkĩo ũrona haha mbere riri wa Ngai ũingĩhire kĩgongona-inĩ, athĩnjĩri Ngai mathengio, gwatigwo hinya na ũnene wa Ngai. Gwatigwo hinya na ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ hakinyaga handũ mũndũ akaruta indo ciake ũthamaki-inĩ wa Ngai nginya gũkonekaga tarĩ kwĩganithia ũreganithia. No ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũkoragwo nĩ ũrekondaga na nĩ ũrĩ list. Na ndũkanende gũkorwo wĩ mean ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kaba ũkorwo wĩ mean na kũu nja, no ũthamaki-inĩ wa Ngai ũkorwo arĩ ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra mũno na indo ciaku ciothe, tondũ ndũraga. Nĩ mũgũnda ũtahunithagia. Tene athamaki moigaga nuthu ya indo ciakwa, nuthu ya indo ciakwa. Tene kairĩtu karĩa kainĩire mũthamaki wega nĩgetha getie kĩongo kĩa Johana gĩkĩ ihũri. Erĩtwo na kana nĩ nuthu ya ũthamaki wakwa kwenda. Magayaga indo ũguo. Tondũ nĩ akenio nĩ ũndũ kana nĩ enda ũndũ. No indo icio macierekagĩria moko-inĩ ma atumia. Tarĩu taririkana mũthamaki Ahasuerusu. Indo ciake nuthu ya ũthamaki wake oigĩtie kũwerekeria moko-inĩ ma Eliteri. No Daudi nyũmba yake ona ũmũthĩ nĩ nyũmba ya kĩrathimo. Tondũ ngoro yake yathugundire gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, kĩndũ gĩgũtũra. Mũriũ agĩũka akĩrĩkĩrĩria ũndũ ũcio, ona ũmũthĩ nĩ nyũmba ya kĩrathimo. Ithuĩ twendaga kũhe andũ nuthu ya indo citũ arĩa megũtũgana na arĩa megũtwambararia mũno. Ona nĩ twendaga kũmenyeke twĩna ciana cigana tũthomithĩtie cia ndigwa. Nĩ twendaga kũmenyeke twakĩire andũ manyũmba mahana atĩa. Nĩ twendaga tũmenyeke tũthomithĩtie ciana cigana ma university.
ngumo ĩyo nĩ tũkenagia mũno. No ũthamaki-inĩ wa Ngai no twendaga tũmenyeke nĩ ithuĩ tũragũrire itugĩ cia gũtirĩrĩra nyũmba ĩyo ya Ngai. Nĩ ithuĩ tũragũrire rapero ĩyo ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Lathima no nyitĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai ũkirĩte na njĩra ya ũũgĩ na ũmenyo. Mwathani arogocwo. Daudi nĩ gũthugunda athugundire gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona na ũndũ ũcio ũgĩkenia Ngai. Thĩna wagĩa na mbara yagĩa, erwo athiĩ akaruta igongona akiuga ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Mũriũ Suleimani haha maandĩko maroiga tũcoke hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. Na rĩrĩ, tondũ ũcio we Ngai wa Isiraeli ndagũthaitha ũtũme atĩ ũhoro waku ũcio waririe na awa Daudi ndungata yaku ũmenyeke atĩ warĩ wa ma. Ngai a confirm kiugo gĩkĩ. Ngai ara confirm kiugo gĩake kũgerera harĩ mũriũ wa Daudi Suleimani, na nĩ Daudi wathugundĩte na ngoro. We ũthugundagĩra Jehova ũru ũcio ihinda no rĩgũkinya na nĩ ũkũgethwo gwaku. We ũthugundagĩra Jehova wega ũru ũcio nĩ ũgũkinya na nĩ ũkũmera na no ũkũgethwo gwaku. Gũthugundĩra Jehova ũru ũrĩa warĩtio nĩ ibuku rĩa Nahumu. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũthugundĩra Jehova ũru, tondũ ona kana nĩ twamenya kana tũtinamenya no hakagĩa ihoya. Ngai confirm kana ũndũ ũyũ umanĩte na kũrĩ we. Ũgakoragwo nĩ mbara ũragerera thĩinĩ wacio, nĩ tondũ ngoro yaku nĩ yathugundĩire Jehova ũru. Nĩ ihoya rĩa Suleimani, na nĩ waigua ndaratengũra mũndũ ũgwĩtwo Daudi, tondũ nĩ ithe aramwĩra awa Daudi ndungata yaku. Kwaya gũkorwo kwanyu mũciĩ ndũconsideragwo ta pastor, ona gũtirĩ mũndũ kũiyũkagia ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na mũciaranĩirwo nao. Nĩ marĩkũiyũkia warũgama no thingu no theru. Bwana asifiwe sana. No Suleimani nĩ aratambũra ũtungata wa Daudi, nĩ aratambũra ithe Daudi, na ndaramũtengũra aramwĩta awa, ndaramũtengũra aramwĩta ndungata ya Ngai, nake era Ngai confirm ciugo icio. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. No rĩrĩ, agatitherũ Ngai agĩtũũra gũkũ thĩ atĩrĩrĩ, matu-inĩ ona matu-inĩ marĩa ma igũrũ mũno ndũngĩiganĩra kuo. Kuona nĩ ũguo rĩ, kaĩ akĩrĩ maita maigana atĩa hihi ũngĩkĩaga kũiganĩra nyũmba ĩno njakĩte? Agĩkorwo kũrĩa matu-inĩ ndũngĩiganĩra rĩ, nyũmba ĩno ĩrabatarania yakwo maita maigana nĩgetha ũke ũiganĩre kuo Mwathani? Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩgongona. No rĩrĩ, we Jehova Ngai wakwa, kamũra-inĩ ga 28, no rĩrĩ we Jehova Ngai wakwa, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ihoya rĩrĩ rĩakwa. Nĩ ihoya rĩna ruo rĩa mũthamaki Suleimani. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ihoya rĩrĩ rĩakwa, niĩ ndungata yaku, ona gũthaithana gwakwa, nĩgetha ũigue kũrĩra kũrĩa ndĩrarĩra, ona ihoya rĩrĩ niĩ ndungata yaku ndĩrahoya harĩ we ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ ona maheana mĩgũnda ya kanitha na maheana indo cia gwaka kanitha matiririkanaga kũhoya. Akĩrĩ o maheana akĩrĩ andũ anene matakĩhoyaga. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ matiririkanaga kwambararia Ngai, matiririkanaga kũgoca Ngai. Mathiaga mahĩtũkĩire ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ tondũ nĩ marenda mamenyeke nĩo maraheanire mĩgũnda, nĩo maraheanire instrument cia kanitha, ona matirahoya, matihoyagĩra magongona mao. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũrũĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩtaũkwo na wĩmenye.
no menya na wahoya na karamu gaka nĩ ũbatiĩ gwatindĩka na mahoya mũno na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na roho wa mwĩtĩo wa ũheani ũthengio thĩinĩ waku nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ihoya rĩna ruo mũno na nĩ ihoya rĩna kĩeha mũno rĩrĩa mũndũ ũheanĩte indo icio ciothe cia gwaka kĩgongona kĩa Ngai na no arathaitha Ngai. Na ithuĩ aingĩ aitũ na twaheana ciringi 10,000 tũtihoyaga Ngai, tũtiririkanaga twakĩheana. Ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Njoki Rahabu aruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ndũngĩhoya Ngai tondũ nĩ waheana, nĩ warĩkia. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ gĩtugĩ na kĩbatiĩ kũnyitĩrĩrwo na mahoya. Wĩheani waku nĩ gĩtugĩ na gĩtugĩ kĩu kĩa wĩheani kĩbatiĩ kũnyitĩrĩrwo na mahoya, na ti wĩyambararie atĩ rĩu nĩ wakĩona Mwathani niĩ nĩ niĩ gũkũ njũĩkaine ta Cena Njoki, niĩ rĩu niĩ nĩ niĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno na mũheani mũno. Nĩ mahoya ma kwĩnyihia. Githĩ ndũraigua Suleimani na ũririkane wĩra ũrĩa arutĩte na magongona marĩa arutĩte, no nĩ arahota kwĩnyihĩria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ nĩ tũremagwo ona ũngĩthiĩ ũheane ta 100 kanitha ũcenjagia nginya walking style. Mwathani arogocwo. Ũcenjagia nginya mĩonere yaku ya maũndũ na mĩkĩre yaku ya maũndũ. Nĩ ũrabatara kũgarũrĩra muonere wa maũndũ. Nĩ ũrabatara kwĩnyihia ta ndungata ici cia Ngai cia tene. Nĩ tũrabatara kwĩnyihia, ona niĩ ho nĩ tũrabatara kwĩnyihia Mwathani. Nĩ ihoya rĩna ruo rĩa mũndũ ũgwĩtwo Suleiman. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29, nĩgetha maitho maku maikarage maracũrĩirio nyũmba ĩno ũtukũ na mũthenya. Ngai ũikarage ũrũthĩrĩirie nyũmba ĩno. Ithuĩ ndũraigua. Na haha ũmenye haha riri nĩ ũingatire athĩnjĩri kũrĩa. Ũguo ti maitho ma athĩnjĩri, ti maitho ma athĩnjĩri, nĩ maitho ma Ngai maikare marũthĩrĩirie kĩgongona gĩake. Ona gũtuĩka athĩnjĩri Ngai nĩ mahetwo wĩra wa gwakia mwaki kĩgongona-inĩ, mwaki ũcio ndũkanahore. Ihoya rĩrĩ nĩ ihoya rĩna ruo. Mwathani arogocwo. Atĩ maitho maku Mwathani maikarage mekĩte atĩa? Ritho rĩaku rĩikarage ho na rĩikarage rĩcũthĩrĩirie wĩra ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Maitho maku maikarage maracũrĩirio nyũmba ĩno ũtukũ na mũthenya. O handũ haha waririe ũhoro waho ũkiuga ũũ, rĩtwa rĩakwa rĩrĩikaraga ho nĩgetha ũthikagĩrĩrie ihoya rĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndĩrĩhoyaga ndorete handũ haha. Nĩkĩo ndĩrakũheire ũhoro wa kĩgongona. Kĩgongona gĩakagwo nĩ tondũ ritho rĩa Ngai nĩ rĩcũthagĩrĩria kĩgongona. Na hau ritho rĩrĩ githĩ toho gũtũgũkĩrĩ gwa kũigua, ariũ na arĩa ithe witũ. Nyũmba ĩno ya Ngai nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. No ũgae gĩkuũ na no ũgae muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Suleimani atungatire Ngai wa kĩgongona, Ngai witũ agĩkirĩrĩria kũmuongerera ũhoti wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ indo citũ twĩtĩaga nacio na tũgetĩithia nacio mĩciĩ-inĩ itũ, igatũrumithia wĩra-inĩ wa Ngai. Na kũu mĩciĩ-inĩ nĩ ũĩkaine wĩ Big Boss Man James Gasheshe. No ũthamaki-inĩ wa Ngai menyerera ndũgakorwo nĩ warumirwo nĩ gũthiĩ gwĩtũgĩria na indo iria Ngai akũnengerete moko-inĩ maku.
Mwathani arogocwo. No Suleimani areka ũũgi, areka vice versa. Aneana indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na akakĩgongona gĩa kũhoera Ngai na gĩa kũgocera nĩ kwĩnyihĩria arenyihĩria Ngai. No ithuĩ twakĩra Ngai nĩ kwĩyambararia twĩyambaragĩria Ngai na tũkoragia na kũu andũ maroiga atĩa? Andũ maramakire ndaka kanitha ũcio. Nĩ andũ mareciragia ndingĩhota. Nĩ andũ matiũĩ nĩ ndagĩire indo. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ti ihinda rĩa kwĩyambararia. Ngai witũ ndarabatara mwĩtĩo na ndendete mwĩtĩo. Na ndarabatara kwenyũrĩrwo ngoro. Arabatara mũnengere ngoro yothe. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 30 nĩgetha nginyie hau. Na ũthikagĩrĩrie gũthaithana gwakwa niĩ ndungata yaku. Kĩgongona-inĩ ona kwa andũ aku a Isiraeli. Nĩ aturanĩra andũ a Isiraeli kĩgongona-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩrĩa makahoya marorete handũ haha, ndagũthaitha ũkaigua ũrĩ o kũu igũrũ matu-inĩ, o kũndũ kũrĩa ũtũũraga, na watũigua ũtuohere. Haleluya. Kũu nĩkuo kwĩnyitithania na kĩgongona, na nĩkuo kũhingũra kĩgongona. Ngai agatũigua tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake kĩamũre, na Ngai watũigua gatuohera mehia na mawaganu maitũ. Nĩ kiugo kĩa Ngai, no nĩ ihoya rĩa mũthamaki wetagwo Suleimani. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 30. Na ũthikagĩrĩrie gũthaithana gwakwa niĩ ndungata yaku, ona kwa andũ aku Isiraeli. O hĩndĩ ĩrĩa makahoya marorete handũ haha, o hĩndĩ ĩrĩa makahoya marorete handũ haha, kururĩra hau. Ndagũthaitha ũkaigua ũrĩ o kũu igũrũ matu-inĩ. Ũkaigua ũrĩ o kũu igũrũ matu-inĩ. Nĩ ihoya iritũ. Mwathani arogocwo. Ũkaigua ũrĩ o kũu igũrũ matu-inĩ, o kũndũ kũrĩa ũtũũraga, na watũigua ũtuohere. Watũigua ũtuohere. Kĩgongona ti kĩndũ gĩa ithako kĩamũrĩtwo nĩ Ngai na gĩgathurwo nĩ Ngai, na gĩakĩtwo nĩ mũndũ ũtarĩ na mwĩtĩo, gĩakĩtwo nĩ mũndũ ũranyiha, ti mũndũ ũrenda cũcũ wao wamenya na ndaraigua. Cũcũ wao ndaraigua, no nĩrathiĩ kũmwĩra cũcũ ndaraigua gĩtanda-inĩ, nĩ wakĩmenya nĩ ndĩrakire kanitha. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na mũgĩe na ũgĩ no taũku. Ndĩroigire tũtikwamba kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Jeremia, twambe tũrĩkie ũhoro wa kĩgongona, nĩgetha ũtaũkwo kĩgongona nĩkĩ, na ũmenye kĩgongona nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ibuku inene rĩrĩ, twarĩkinyĩte page 66, verse 66. No Ngai nowe gũtũhe mahinda. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Mũgĩtua matua mega na marũmu ma gũtaranĩrio na Aisiraeli aya, mũndũ ũgwĩtwo Suleiman ataranĩirie hamwe nake, agĩakĩra Jehova kĩgongona, akiuga na andũ aya moka haha Mwathani makũhoya maiguage, na watũigua Mwathani ũgatuohera mehia maitũ. Nĩ ihoya athaithanĩrĩra nginya kĩrĩndĩ. Ona inyuĩ rĩrĩa mũrĩũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwahoya, Ngai witũ nĩ arĩtũigua. Twahoya Ngai witũ nĩ arĩtũiguaga. Ngai witũ atũthikĩrĩria nĩ arĩtuohagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũyũ nĩ Ngai o ũrĩa watungatagwo nĩ Suleimani, na ndacenjetie kana akagarũrũka. Ngai ũyũ nĩwe ũkũgarũra muonere waku wa maũndũ Hanadan na Mũngai Florence na Benedita Ndegwa. Ngai ũyũ nĩwe ũkũgarũra mĩonere yanyu ya maũndũ. Ona mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩkũgarũrwo nĩ Ngai, ti niĩ, nĩ Ngai.
waheana kiria waheana kigongona ini kinyitirire na mahoya ti ukaheana na ugacenjia walking style na nirenda andu othe mamenye kihithe na mahoya nigetha utorania wa Ngai wonekane moko-ini maku. Hinya no torania wa Ngai urogutongoria maundu-ini mothe no tugi wa Ngai urokorwo uri iguru riaku ugitua matua mega ma kwiohithania na kigongona kia Ngai na kunyitirira wira uria Ngai akuhete na kurugama wega kiugo-ini kia Ngai na guthoma kiugo kia Ngai na gutuiria kirira muno nigetha tukaheo muoyo wa tene na tene. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mutheru iroikara na ithuĩ na irogie na ithuĩ na hingo ciothe. Tuge amen. Tuheo rwĩmbo rwa kigongona tumire nigetha ndimutige moko-ini ma Pastor Monica Kuria nigetha mutwarithie na mbere na hau hangi. God bless you. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
kũmũrithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka